riria ngoro yainama no kaigua uritwo ni hinya nayo njira igacimana na warokaga mũrata ũgĩkuma na thome ndũkamake ũka twaranirie. Nĩngenaga nĩ tondũ wa kwaranĩria nawe tondũ kwaranĩria njugaga nĩ kwendana na ndiendaga kũriganĩrwo hau tondũ rĩrĩ communication is the best thing you can do in your life. Ithaa rĩmwe rĩa kũhonio na gũtangĩkĩra ngoro iria nguraru na Grace Mwaũra tugatiga nĩwagĩa na mwĩhoko na hinya wa gũcemania na rũciũ. Nĩ gĩathĩtwo kwĩrwo mũthenya wa Jumaa na Jumamothi thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ mũtambo-inĩ wa Sky Cable TV. Ũyũ nĩ mwago witũ. Excellent Homes and Properties nĩguo tũtongoretie harĩ wendia wa broti na harĩa tũkũrehire mũgũnda mwena wa Matu Kivandini 50 by 100 na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 150. Deposit nĩ ciringi 50,000 icio ingĩ ũkarĩha kahora gwa kahora gwa kahinda ka mĩeri 6 kana kũringana na ũrĩa mũkũiguithanĩria. Oho mena mĩgũnda mwena wa KBC Mala na thogora wa ciringi 400. Deposit nĩ ciringi 150 icio ingĩ ũkarĩha gwa kahinda ka mĩeri 6. Mĩgũnda ĩno ya Excellent Homes and Properties ina ready title deed, mai, thitima na ũgitĩri nĩ tosha. Mĩgũnda ĩno ina tĩri mwega wa kũrĩma o hamwe na gwaka. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0727898861 kana 0725066976 kana ũmacerere ofici-inĩ ciao mwena wa Ruiru Town, nyũmba ya Sunfred Business Center, gorofa ya mbere, room namba 110 kũringania na bengi ya KCB. Excellent Homes and Properties, where excellency is assured. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩndakũgeithia mwĩroreri wa Sky Cable TV. Nĩndoka nĩgetha twaranĩrie nawe. Njĩtagwo Rahab Dan kana Pastor Rahab Dirango. Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩndĩracokia ngatho nĩ tondũ wa gũka nĩgetha twaranĩrie nawe hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ tondũ twĩrigainio kahinda. Niĩ kũrĩa ndauma wega, mwathani nĩ atũmenyerire na agatwĩrigĩra. Na nĩndĩretĩkio nawe Ngai nĩ akwĩrigĩire na agakũmenyerera. Nĩ tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mahinda-inĩ maya nĩ mwathani gũkorwo akũigĩte wĩna mĩhũmũ. Gũkorwo akũigĩte wĩna thayũ wa ngoro yaku. Gũkorwo agĩkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ũndũ ũcio wiki tu nĩ ũigaine gũtumũra kanua gaku harĩa ũrĩ na kwĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ tondũ tũratũra, nĩ tondũ wa wega wake mwathani arogocwo. Na nĩ Ngai ũtũkinyĩtie haha tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo niĩ nĩ honokete, Jesu nĩ mwathani na ngakena nĩ tondũ wa kũhe kanya gaka nĩgetha ngwarĩrie kiugo kĩa Ngai na Ngai witũ akũrathime. Reke ngũhoere. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũtũũra ona gũtũcemanithia haha thĩinĩ wa Sky Cable TV na nĩgetha tũigue ũrĩa ũngĩenda tũigue igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ mwathani. Na nĩgetha Jehova Ngai kũrĩa tũtamenyete ũrĩa twagĩrĩire gũikara tũikare mũthamaki wa Isiraeli. Nĩ twakĩnyita Roho Mũtheru ũgeni rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha Ngai atũtongorie na atũtare thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ twagũcokeria ngatho wa mũthingu nĩ tondũ wĩna mũbango mwega igũrũ ritũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũragũtia nĩ tondũ nĩ ũgũcemania na ngoro ya o mũndũ o wothe mwathani ũrĩ thĩinĩ wa Sky Cable TV mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa mainamĩte ngoro nĩ ũkũmainamũra mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa marwarĩte nĩ ũkũmahonia Jehova Ngai. Arĩa makinyĩte mũico nĩ ũkũmahe kĩambĩrĩria. Arĩa mena maithori nĩ ũgũtuĩka wa kũmagiria. Arĩa mwathani marigĩtwo wa gwĩka nĩ ũkũmonia njĩra nĩ tondũ we nĩ ũthondekaga njĩra nginya kũrĩa gũtarĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩa mũtheru wa Isiraeli na rĩu nĩ twakũnyita ũgeni ihinda rĩrĩ nĩgetha wore na ũingĩrĩre maũndũ mothe. Ĩtĩkĩra kũnyitana guoko mwathani ũndongorie nĩ tondũ niĩ ndĩ coro wa kũhuhwo nĩwe. Nĩ ndakũhoya ũhuhe na nĩgetha hote gũkinyĩra andũ aya othe mwathani for the glory and honor of your name. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũtĩa kĩambĩrĩria gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro kĩega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Mwathani agocwo. Hĩndĩ wengĩ mwĩroreri wakwa nĩ twaririe ũhoro wa destiny na tukiaria ũhoro wa mũndũ wetagwo Jakubu na tukiona maũndũ marĩa Jakubu ageragĩra nĩ maũndũ marĩa mamumaga thutha kũrĩa aciarĩirwo na nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa gĩathamakaga kwao nĩkĩo gĩatũmaga Jakubu anyarirĩke. Wa mbere nĩ atĩ nĩ aiyĩte mũrũ wa nyina ũrigithathi. Wa kerĩ nĩ atĩ no harĩ na maroho mamumaga thutha ma kwao. Wa gatatũ nĩ atĩ rĩĩtwa rĩake rĩarĩ na thĩna. Mwathani arogocwo na tukiona ũrĩa ahenirio
nginya kundu ekithagio uhiki utuko ni mama we Labani akanengerwo mundu uria atari we ni tondu kwari na kigongona gia thamakaga kuu kwao. Mwathani arogocwo. Naguo umuthi ngwenda tuthi na mbere na kurora ati kigongona, ngwenda turore kigongona, na kigongona ni kuria mundu arutaga magongona nigetha roho uria wi thiini wa kigongona kiu umwariririe. Mwathani arogocwo. Na kigongona gikoragwo kiri maita meri, ni kuri na kigongona kia Ngai na ni koragwo na kigongona kia ngoma. Mwathani arogocwo. Na kigongona-ini kiria kiri thiini wa kwanyu kana muthingi uria waigirwo kwanyu wa kigongona ucio niguo thamakagira mundu muturire-ini wake wothe. Angikorwo ni kuri na kigongona gio thamaki muru githamakaga kwanyu gituraga gikumaga thutha, kingiaga kumburiikwo gikumaga thutha, gikauma njero ciaku thutha, generation igatura na mathina maingi. Mwathani arogocwo. Angikorwo ni kuri na kigongona kia handirwo ni our fathers aria mambiriirie mbere itu magitiga mahanda muthingi muru, muthingi ucio turaga ututhumburaga nginya haria mundu akahinguka maitho na Ngai amuteithia menye niki kirathi na mbere, etikire gucenjia kana kuruta sacrifice ya kumuderiva kuma na kigongona kiria kiarutirwo. Mwathani agocwo. Ni tondu kigongona kirutagwo na sacrifice, na nikio wonaga andu aria maigiraga thamaki-ini muru ni marutaga sacrifice, tondu kigongona gitari na sacrifice gitikoragwo na power. No kigongona kirafindwo sacrifices ni gikoragwo na hinya wa gugupanish muturire-ini waku wothe. Mwathani arogocwo. Na umuthi ngwenda turore kigongona gia sex altars. Hindi wengi ni ndamwirire ati sex ni cenjanagia destiny, na tukiaria maundu maria matumaga destiny ya mundu yage gukinyanira ta uria Ngai endete, na tukiona uhoro wa kugeithania, tukiona uhoro wa nguo, tukiona uhoro wa irio, na tukiona uhoro wa sex, tukiona ati kwina maundu maingi magiragia mundu atuike uria Ngai endaga atuike. Mwathani arogocwo. Naguo muthe kwina kigongona kingigiria utuike uria Ngai endaga utuike, niguo ndirenda gukuruta. Ni tondu Mwathani no akubangire maundu mega, no kwanyu gukorwo kwina kigongona kiragirio tuikike uria Ngai arenda utuikike. Mwathani agocwo. Na nitukuona mundu witagwo Ruben. Ni ngwenda uhumburie Biblia yaku o hari ori nigetha tuthome hamwe nawe thiini wa kiambiriria sorry gitu kuma na heho muno kuma na baridi ona Nairobi ni ndona kwina heho muno. Na ni wega andu guthi na mbere na gukimenyerera ni tondu wa maundu maria makiri kuo. Tuthome kiugo kia Ngai thiini wa kiambiriria 35 o haria muraini wa 22. Kiambiriria 35 muraini wa 22 irauga atiriri, na riri riria Jakubu aturaga bururi-ini ucio, Rubeni ni akomire na Biliha uria wari mutumia wa kuigwo wa ithe, na ithe akimenya undu ucio Jakubu ari ithe wa ariu 12. Mwathani arogocwo. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri, Jakubu ri niwe wari ithe wa Rubeni, na ni twarorire Jakubu na tukiona Jakubu no, na riu Jakubu ni ari na irigithathi rietagwo Rubeni. Na nikio ndirarerio horo wa sex altars, tondu mundu uyu gwitwo Rubeni ri ari irigithathi ria Jakubu, na ari irigithathi ria Jakubu ri irigithathi ri nirio kuaga kirathimo kia muciari, kirathimo kiria kinene muno. Ni tondu irigithathi rikuaga hinya wa muciari wothe, irigithathi rikuaga maundu mothe na mauthe mothe ma muciari. Ungirora first born aingi makoragwo mahana aciari acio wega biu, tondu irigithathi riu nirio ria kuua hinya waku wothe. Mwathani arogocwo. Na koguo Rubeni niwe wakuite hinya wothe wa Jakubu, na aciaritwo ni mutumia uria wetagwo Lea uria Jakubu atendaga. Na undu uria wa kumakania ni atiriri, Rubeni athire gukoma kana agithie gitanda gia ithe agikoma na mutumia uria ithe aigite wetagwo Biliha. Mwathani arogocwo. Na ngucokia here thutha ngwire atiriri, family no ni yari na kigongona gia sex altars, tondu ungirora Ibrahimu ri thutha wa kwaga mwana Hana, Sara aramwira atiriri akome na Hagai na akiciara mwana Ishumaeli. Koguo ni ahuthira muiritu wa wira uria gutagirire. Koguo already Ibrahimu ni wahandire kigongona giki gia sex altar thiini wa family yake. Mwathani agocwo. Na kigongona kingiaga kurutirwo wira kieherio githiaga na mbere na gwicokera.
o gwicokera hari ruciaro rwaku kaundu karia wekire wi muciari kigongona kiria wahandire ku githia na mbere na gwicokera hari njiarwa ciaku mwanake waku ageka uria wekire muiritu waku ageka uria wekire na wacio magimara ciana iria magia nacio cigeka uria ithe wao ekire na wacio magimara mageka uria guka wao ekire koguo kigongona kingiaga kubunjwo githiaga na mbere na gwicokera na kupunish family mwathani arogoco tondu Ibrahimu ri ni akoma na muiritu wa wira na ha ni nguigwa ruo ni tondu muiritu wa wira okaga guteithia mawira maku muiritu wa wira akoragwo ari murori maitho maku hindi rio tarikuo tondu niwe ukuroragira maundu mari ohetwo ni Ngai ukamwihokera mucii waku ukamwihokera mioyo ya ciana iria Ngai akuhete no ru ugakora atiri tondu hena kigongona ya sex gitari kiarutirwo wira Ibrahimu ni akoma na muiritu uyu wake wa wira na magia mwana na mwana uyu acoka aingatwo hamwe na nyina Hagari no ni atiriri meciritie horo ni wathira ri undu ucio uke repeat hari ciana ciao mwathani arogoco tondu ni ukuona atiriri Jakubu ri ageta Ibrahimu guka ri we niwe wari wa mbere onake gukoma na iritu ake a wira ni tondu haha reco agaciana ri niwe werire muiritu wa wira atiriri akome na Jakubu nigetha agie ciana mwathani arogoco naguo ndu ugathi na mbere na kwiripiti hari ciana ciao tondu riu nake ni acoka agia Rubeni nake Rubeni ri muiritu uyu wari meidi ya nyina ri ugitwo Biliha ri uyu niwe Rubeni athire gukoma nake mwathani arogoco na riu ukona kigongona gia sex uria kiraruta wira thiini wa muturire wa andu aya na thiini wa family ino na gigatuika gia gupunish destiny ni tondu niguona Biliha ona agithie kugu ari muiritu wa wira ari na destiny yake na ni ari na muturire wake na ni ari na maundu make eriragiria thiini wa muturire wake mwathani arogoco tondu airitu aria mathia kwandikwa wira wanyu matithiaga ari tondu ni desperate ni wira utori ungi tondu no athie ambiririe hau ona save mbeca ona ni nyonete iritu angi ugathie ugasave mbeca ugetwara nginya cukuru no gatuika mundu munene muno nginya bururi-ini mwathani arogoco muiritu uyu Biliha ari na destiny agithie kuruta wira kuria arutaga kwa mundu gwitwo Jakubu ari na destiny yake na ni ari na njata ya bataire gucangarara no ni athukeirio ku athiete kuruta wira mwathani arogoco toria muthenya wa umuthi bururi witu kana mabururi maria mangi airitu wa wira makoretwo makihuthirwo uru tondu marathie kuruta wira kuri na andu mena altars matafujite cia sex muiritu ucio agakurutira wira mwega agakorera twana twaku kuma kana kanini nginya makagimara nake muthuri waku agacoka akoya muiritu ucio akamuthukangiria destiny mwathani arogoco tarora maundu maya mari ku nginya kiambiriria-ini tondu turathoma thiini wa buku ya Genesis kiambiriria ate family ino ni yari na kigongona gia sex altars matahotete kuthiru nakio na gigithi na mbere na gupunish andu wao na nginya andu aria mokaga wira ku makatuika punish ni kigongona kiu mwathani arogoco tondu kigongona kipunishaga nginya mundu uria woka ku kwanyu na atari wanyu angikorwo mutithirite nakio taru andu aria mambararirie kigongona gia ushawi na uganga thiini wa family ciao nginya andu aria mahikaga ku mokaga makambiriria kupunishwo ni kigongona kiu nginya andu aria mandikagwo ku moka makambiriria kupunishwo ni kigongona kiu tondu kigongona kiu aikoni kirathi na mbere na kuheo sacrifices kirathi na mbere na kugia na hinya na kugia na hinya na kugia na hinya mwathani arogoco kioke Ngai kauga atiriri ati Rubeni agikihaica uriri wa ithe na agikoma na mutumia wa ithe wetagwo Biliha uria ithe amuigite tondu haha ni urona ati muiritu ari wa wira no after Jakubu kumuciarithia koguo ni kumuiga amuigire ari ta mumaraya handu tondu ni kumuiga amuigire tondu gutire handu handikitwo ni amuhikiria agituika mutumia wake ni kumuiga amuigire ni rona ora destiny ithukagio kairitu kangiagire na mucii wako kairitu kangiagire na muthuri mwega wako kairitu kangiagire na ciana ka gukenerera gathukeirio destiny kari wira-ini wa nyumba mwathani arogoco ni njui mwiroreri hari mundu urauga atiriri Rahabu uguo urauga nima hari mundu njui wathukeirio destiny handu athiete wira wa nyumba mwathani arogoco na ciana ici gakorwo cina maithori maingi muno ni tondu wa kigongona giki gia sex altars mwathani arogoco na kiugo kingi kauga atiriri Rubeni agikoma na mutumia wa ithe ni ura imagine mwana waku agika maundu ta macio na no wikirikano ni kiugite ati mwana ndabati kuona muciari njaga yake tondu ungiona muciari waku njaga yaku ni wegwatira kirumi na nikio rona generation ino twinayo ina irumi imaumite thutha ni tondu wa waganu uria wikuo mwathani arogocwo tondu anake aitu marenda gukoma na atimia aria marikitie kurera
atumia arĩa marĩkĩtie kũrera, atumia arĩa matarĩ na moritũ, mwanake tondũ ndarenda kũnoga rĩ, arenda mũtumia ũyũ ũrĩkĩtie kũrera, mũtumia wĩna ciana ngũrũ kũmũkĩra, ũcio nĩwe arenda atuĩke atĩ nĩwe mũrata wake, nĩwe arenda atuĩke atĩ nĩwe girlfriend yake, mũtumia angĩta cũcũ. Na nĩ ũkuona haha Ngai arakarire, Jakubu akĩrekereria kĩrumi igũrũ rĩa Rubeni. Nawe ngwenda gũkwĩra mwĩroreria atĩ angĩkorwo nĩ wĩkaga ũndũ ta ũcio garũrũka tu, tondũ wĩgwatagĩra kĩrumi, tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, mũciari ũrĩa warika na mũciari waku, na angĩkorwo ti mami wanyu ũrĩa ũgũciarĩte, ũcio nĩ mũciari waku. Atumia acio ũcemanagia nao na kũu arika na mami wanyu, ũcio no ta maitũguo no harĩa atagũciarĩte. Mũthuri ũcio kũigaga na hau akũgũrĩra kahũa hwaĩ-inĩ, na no mwĩtire guka, ũmenye ũcio no ta gukaguo no harĩa atarĩ wa bamĩrĩ cianyu. Mwathani arogocwo. Na wĩgwatagĩra kĩrumi handũ ha kĩrathimo, ũgĩciria atĩ nĩ mũtũrĩre waku ũragĩra tondũ nĩ arakũgũrĩra tũindo twega. Na ndirege nĩ ũratwarwo outing na wenda ngari njega nĩ agũkũgũrĩra tondũ ena mbeca. Mwathani arogocwo. No nĩ atĩrĩrĩ, ngari ĩyo wagũrĩrwo no ti ya kĩrathimo, nĩ ya kĩrumi, nĩ tondũ nĩ kĩrumi wegwatĩra, kuona nĩ wona njaga ya thoguo, tondũ ũcio nĩ thoguo, tondũ nĩ warika na baba wanyu, nĩ warika na anko yaku, mũtumia ũcio wonaga njaga yake, nĩ wegwatagĩra kĩrumi kũhĩtũkĩra kuona njaga yake. Kũhamba ũrĩrĩ na mũtumia ũcio nĩ kĩrumi wegwatagĩra, toguo Rubeni egwatĩire kĩrumi, nĩ tondũ nĩ kĩrĩkanĩro kiugĩte. Mwathani arogocwo. Ni ndauga ngwĩre ma tondũ manĩkũraga mũndũ kombo-inĩ, tondũ Rubeni thutha wa kũgĩa na ndũgũ na mũtumia wĩtagwo Biliha, ũyũ waciarithĩtio nĩ ithe, na ithe agathiĩ akamũiga handũ, ngwĩciria nĩ ecembagia ũguo mũthenya ũmwe akahanyũka kuo nĩ tondũ nĩ akĩmũigĩte. Nake mũriũ nĩ tondũ kĩgongona gĩkĩ gĩa kuma kwa gukawe Ibrahimu gĩtirĩ gĩa kanjwo, gĩtirĩ gĩa kũrwo nĩ mũndũ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ warũgama na bamĩrĩ ĩno akaderiva kĩgongona gĩa sex altar kũu. Mũriũ Rubeni akĩhamba ũrĩrĩ na mũtumia ũcio, mũtumia ũcio arithĩtio nĩ ithe. Mwathani arogocwo. Na thikũ ici nĩ kũrĩ na andũ mahana ũguo mareka maũndũ ta macio, nĩ tondũ wa kũrigwo na kwaga kũmenya atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrona njaga ya mũtumia ũcio warika na maitũguo, hĩndĩ ĩrĩa ũrona njaga ya mũthuri ũcio warika na babaguo, wĩgwatagĩra kĩrumi. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩngĩ gĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ Rubeni rĩ, thutha wa gwĩka ũguo rĩ, ithe nĩ aturirwo mũno nĩ ũndũ ũcio, tondũ nĩ amenyire, ithe nĩ amenyire ũrĩa Rubeni ekĩte na akĩrakara mũno. Mwathani arogocwo. Tondũ sex kĩrĩa ĩkaga nĩ ku arrest, sex nĩ kuohayohaga destiny, na gĩthũngũ nĩ ku arrest destiny, nĩ kuohayohaga destiny ya mũndũ. Mũndũ ũyũ arĩ mũndũ wa irigithathi, mũndũ warĩ atuĩke mũndũ mũnene mũno, mũndũ warĩ onie atuĩke role model ya ciana iria ciĩ thutha wake, no tiguo kwahanĩka nĩ tondũ wa kĩgongona gĩtacugurĩkĩirwo kĩarĩ kwao gĩa sex. Mwathani arogocwo. Mũndũ warĩ atuĩke mũndũ mũnene kwao na itũũra-inĩ na bamĩrĩ-inĩ, agĩtuĩka mũndũ wa tũhũ, riri ũrĩa Ngai amũigĩire, riri wa irigithathi akĩaga gũkorwo arĩ naguo. Sex ĩkĩmũrehera gĩconoko, nĩ tondũ ngwĩciria mũndũ ũcio nĩ atũire na gĩconoko kĩingĩ mũno, tondũ ona ciana ici ingĩ ciĩ thutha nĩ ciamenya ũrĩa first born yao ĩrekire, gũthiĩ kwagarara ũrĩrĩ wa ithe. Mwathani arogocwo. Na bamĩrĩ ĩno ĩgagĩkorwo ĩkĩgerera gĩconoko nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩ gĩa kuonana kĩmwĩrĩ, nĩ tondũ gĩko gĩkĩ gĩa kuonana kĩmwĩrĩ, ũndũ ũrĩa gĩkaga, angĩkorwo mũndũ ũcio mwĩnake ti mũtumia waku na ti mũthuri waku, ũmenye destiny yaku nĩ gũthũkia ĩrathũkio, ũmenye nĩ kuohwo rohwo, no menye andũ aingĩ makoragwo marĩ thĩinĩ wa assignment ya shaitani, kũ destroy destiny through sex. Mwathani arogocwo. We ũgĩciria nĩ ku enjoy ũra enjoy, ũkoraga mũndũ ũcio nĩ destiny yaku ara destroy, ũkoraga atĩ ndũnatuĩkĩka kĩrĩa ũrendaga gũtuĩkĩka, tondũ rĩngĩ ona nĩ cukuru ũratwarĩtwo university, no hagoka mũndũ wĩna mbeca angĩona nĩ ateti, hagoka mũteti wĩna mbeca agakũhenia, na ũgũthiĩte gũthoma maitũguo akerutĩra mũno, kana baba wanyu kwendia nginya ng'ombe ya mũciĩ nĩgetha ũthiĩ ũgathome, kwĩima akeoha mũcibi njohero, akaga kũrĩa lunch nĩgetha agũcĩvĩre tũbeca wĩ ũrĩ cukuru, no ũgathiĩ ũgacemania na itonga cia Nairobi ũkahenio. Tarĩa tũiguaga nginya mahenagio magaciarithio magacoka makoragwo. Destiny ya mwana ũngĩratuĩkire professor
igathira through sex. Mwathani arogocwo. Mwana orari na njata ingi China angirugama nginya senator wa county ya kwao. Akoragwo nginya tarikitie cukuru ni tondu wa kumba ndugu na mundu urari na assignment ya ngoma ya guthukia destiny. Mwathani arogocwo. Ugakoraga ati ciana nyingi ni iracaba na aciari magacaba ni tondu wa giko giki andu mareka gia sex. Kigongona gia sex ti kigongona kiega thiini wa family. Angikorwo gitidiritwo nakio gigakurwo nigetha ciana itige gucaba. Tondu ni ukoraga ukona atiriri mundu urari atuike mundu munene muno atuikaga mundu wa tuhu. Tondu Ruben arari irigithathi. So no arakuete hinya wa family no yothe. No arari ta wa kumurikira ciana iria ingi. No aratuikire mundu wa tuhu. Ni tondu wa kigongona gia sex. Mwathani arogocwo. Na kiugo kingi gikauga atiriri ithe akirakara muno. Njata yake akiaga gucaina. Agikorwo kuri na undu shaitani akenagira ni kuona mundu wikiriire maundu ma sex outside marriage kana before marriage. Nginya aria Messi goes kuuja. Ugacaria mundu wa ukurihagira nyumba. Nayo kamurihaga na maundu macio. Oh my God. Ngai arotuiguira tha, Ngai aroturirikana. Tondu akorwo kuri kindu kinyitite destiny cia andu aingi nginya bururi witu wa Kenya. Ni umaramari na wa immorality. Wohete njata nyingi muno. Tondu akorwo kuri kindu shaitani endete. By the way, sex ri ikoragwo iri highway ya guthie jehanamu. Sex outside marriage, sex before marriage, it's a highway direct to hell. Mwathani arogocwo. Na in the spirit of realm, ikoragwo iri transaction ya gucenjania destinies and star. In the spirit of realm, it is a transaction. Toria fegi mundu transfer mbeca kuma account ya mundu uria ungi nginya account ya mundu uria ungi akenda gugutumira. In the spirit of realm, sex outside marriage kana before marriage ikoragwo iri transaction ya gukura kiria we nakio uhetwo ni Ngai kudivert hari mundu ungi urenda ku destroy njata yaku na family yaku. Mwathani arogocwo. Na undu ucio ni ukenagia ngoma muno. Tondu ngoma ndendaga kumenya kana ni wahuthira condom. Thikũ ici ciana ni inanite muno. Generation ya twinayo ageciria ati ahuthira CD ati njata yaku ndiguthuka. Shaitani ndoyo uguo. As long as ni wikire giko kiu ata utumie nini, njata yaku no ikuohwo na divert. Kiria Ngai arakuhete ni gikuoywo kidivert kundu kungi. Mwathani arogocwo. Tondu nginya andu angi wonaga guku uguo bara utuku na kwina heho. Taru kibindi giki kwina heho uguo na mundu ena gakuga kinyite uguo ndiraigua heho na mundu ucio ni nomo. Agiko wewe na fulani uraigua heho na ucio ndiraigua heho. Ndangĩmĩigua nĩ tondu ari in assignment ya shaitani ya ku destroy destinies. Mwathani arogocwo. Na nikio matengeraga nginya kuria kwagethwo kahua, kuria kwina bonus ya kahua. Kuria kwina bonus ya macani ta kuria gwitu thaya. Hindi yo ni guceragwo muno. Tondu mundu ucio ari on assignment ya mwena wa shaitani ya guthukia nginya micii na ihiko. Mwathani arogocwo through sex. Tondu muthuri ucio kana bonus. O kana bonus agathie kwa mundu ucio. Na hindi yo macani tu oratuaga. Mutumia no oratuaga macani. No we no othiaga bengi. Andu othe aya Mwathani agocwo. Andu are muru Mwathani agocwo. Niko kungi kuri macani Kirinyaga Mwathani agocwo. Kiambu Mwathani agocwo. Kerisho Mwathani agocwo. Hindi yo bonus ya uma muthe athie bengi. Nithio tweterire tuke turirwo school fees. Na gathire karare mucie ni hindi ge guka gucotwo out. Ni tondu mbeca ni ciauma cia kahua na macani. No hena mundu ungi uri na kibarua kia ngoma. Agoka akoya muthuri ucio na kuwa thire bengi. Agaikio box na mbeca cigathie. Njata ya mucie ucio tondu mbeca icio cirari cithomithie ciana cia mucie ucio nigetha njata ciao icaine. Ciana cio ikaga guthoma. Ni tondu hena mundu uma na assignment. Na nikio ndauga it's a highway direct to hell. Mwathani arogocwo. Na ni wega kumenyagirira uria mundu areka. Through sex ni wega kumenyagirira. Na ni wega wiyuria atiriri.
maundu todo sex kiria ikite angiko kwanyu ni kuri kigongona gia sex ona ndumenyaga kuri ugika ona ndumenyaga urakoma nau umaga ha ugakoma na uyu ukauma hau ugathi ugakoma na ungi ukauma hau ugathi uhenagio ona ndumenyaga ukihenio todo tiwe kwina spirit behind the altar ya sex thini wa family yanyu mwathani arogocwo wahota gukora ati family yanyu ina andu ega muno ringi kwina iretu angi athaka muno no ni mohetwo ni kigongona kiu kia immorality mwathani arogocwo ugakoraga arahenio muthi akahenio rucio akahenio muthenya ucio ungi ukahenio nginya nawe werora uguo kona biu tatariwe mwathani arogocwo Ngai aromuteithia Ngai aromuiguira tha na ni wega kwirora ukarora maundu maria ureka ukona kana ma kawaida nigetha wiuria atiriri niki ki behind maundu macio ureka to no nginya akorwo hena kigongona kirakupanish tondu airetu aingi taru aria makoragwo kwao kwena kigongona kiu gita rutitwo wira nigetha kiehere kana gikabomorewa ni gikuyu kirariga hau nguga ati gitakuritwo kigongona kiu gitakuritwo aingi ukuraga ati marathia gakomwo nake guku akahenio guku kungi akahenio guku kungi na guku kungi arathi ringi no aragianda akabot nake shaitani akandika ka record maundu macio magutura makumaga thutha punishment igutura iri muturire-ini waku throughout tondu gutura uri guilty ukihenio ni ng'ani ukigianda ukiabot ukihenio ni ng'ani ukigianda ukiabot ukihenio ni ng'ani ukigianda ukiabot punishment icio cirugamaga mbere yaku hindi ciothe shaitani agutura akuakiusaga day and night mwathani arogocwo no ni kuri no honio thiini wa Ngai angiko ni gwitikira Ngai akurutire wira angiko ni gwitikira Ngai agucenjerie muturire angiko ni ukumenya niki kiraguthumbura urugame nakio undiru na kigongona kiria kiraria kwanyu against your life munyitane moko muregana na kigongona kiu nigetha family yanyu irugame mwathani arogocwo na nikio thiini wa Proverb 31 muhari wa 3 Proverb 31 muhari wa 3 thiini wa Thimo 31 Thimo 31 muhari wa 3 irauga atia no wonete Thimo 31 muhari wa 3 inyo mwe Facebook live Thimo 31 ri he mutumia wa taraga muriu tondu nionaga muriu ena njata ya gutuika mundu munene nionaga muriu ena njata ya gutuika muthamaki na riu agiuka akimwira atiri muriu wakwa ra mweri menyagirira hinya waku ndukanangwo ni ahiki mwathani arogocwo menyagirira hinya waku ndukanangwo ni andu anja tondu andu anja magoithagia nginya athamaki ni mutumia mugi uratara mwana wake ati menyagirira hinya waku ndukanangwo ni andu anja tondu magoithagia nginya athamaki mwathani arogocwo andu anja aria aganu andu anja aria mohetwo ni kigongona gia sex altars magoithagia athamaki mwathani arogocwo na undu ucio ukoragwo gikika in the spirit of realm we wiciragia no gikoreka physical but undu ucio wikika in the spirit of realm no uririkane atiriri kigo kia Ngai kiugite atiri andu eri ni maganyitana matuike kindu kimwe ti kunyitana gwekanira bete ndingituma mutuike kindu kimwe bete by the way no karing onani no ngure bete na ndikire otoria tuguraga tumigathi na tugekira that is just a ring no ni mukanyitana mutuike kindu kimwe hindi ria muona na kimwire na mundu mutuika kindu kimwe mwathani arogocwo na nikio kiugo kikiuga ni ugatiga baba guo no rio ngetige aciari ake muke munyitane mutuike kindu kimwe muthondeke family na gutuika kindu kimwe ni atiriri ni muona na kimwire na mundu ucio mwatuika kindu kimwe na ni mutino munene muno ukiona na kimwire na andu igana rimwe tondu kiugo kia Ngai gitikiritie o mundu mwetu atige aciari yake oke munyitane nawe utige aciari yaku oke munyitane mutuike kindu kimwe mwathani arogocwo na ni kuri na andu aingi muno mohetwo ni maundu maya makuona na sex tondu we watigire aciari yaku ugiko mukinyitana na uyu no ndunaiganira guku no urathie na nja nake no arathi na nja koguo ona hatire kindu kimwe hau ringi tondu we akomete na iritu 20 kuma riria hikanirie uria ungi akomete na arume 10 kuma riria hikire mukohwo ni kigongona gia sex nakio kiria Ngai angiamuheire gitingi mukinyira ni tondu ni muohetwo ni maroho maya ma immorality mwathani arogocwo
tondu haha riu mutumia aratara murio wake akamwira mwanake wakwa aramweri menyagirira njata yaku tondu ni nene. Mwathani arogocwo. Menyagirira mwana yo ithe witu tondu njata yaku ni nene. Muro ithe witu menyagirira tondu njata yaku ni nene. Your future is very bright. Menyagirira. Tondu sex kaundu kau mundu ahuthagia ati ni kandagika igiri tondu ni werwo ni mundu spend weekend gwake ugeciria kaundu no kaundu oro uguo no uguthio tike fashion ciaku kou irathimo ciaku iria Ngai angirakuheire uguthio citige kou weekend iyo ugicoka wira-ini ugakorwo nginya gutiri wira ni wabutu tondu hena spirit ingi waharukio utarari nayo ya rejection. Tondu amwira sex in the spirit of realm, it is transaction. Nego cenjania. Kiria kuwete ngakua, kiria nguite ugakua. Mwathani arogocwo. No keo hacio cia muturire igutura ikupanishaga. Haha mutumia ataraga murio tondu ni endaga murio agatuika mundu munene. Na niki amwiraga ati menyagirira andu anja aria oru tondu magoithagia nginya athamaki. Can you imagine? Ni ngoroba cigana cigoithitio thi ikendio mundu mundu ucio akaumira wa thutha. Atumia mwathania ladies bwana asifiwe inywe ni njoi mutihana uguo. No ndauga njarie kiugo giki nigetha tuhingurane maitho ngutare tondu no korwo kigerera maundu ta mana nduramenya niki kirathi na mbere. It is altars iraria kwanyu muci. Agiko ni ukoretwo na maundu ta maya magutinda ukihenyo kahenyo ni ucio gateo kahenyo ni ucio gateo ona mwanake ukahenyo ni muiretu mwakomania nake agagute ukahenyo ngi mwakomania nake agagute. Hena kigongona behind that na ni wega undiru na kigongona kiu. Mwathani arogocwo tondu athamaki ni magoithagio ni atumia. Mundu urari na thumbi arainagio guo agacoka haria thi. Nduri wona mundu endete nginya kiea akanengera mutumia mbeca na ti wake ni kumuiga muigite na hau. Nake ro ri mucie no kurira ararira ciana na itirathoma itire na school fees. Tondu ni hari na highway ya shaitani ya gutwara direct hell. Na we ndureta uku. Mwathani arogocwo. Ugakora ni wohirwo ni maundu macio. Na ugakora maundu macio ni magutwaririirie gutuika mundu wa tuhu. Ugakora maundu macio ni magutuire mundu ungi different kuria andu makuonaga. Mwathani arogocwo. Ugatuika mundu wa tuhu. Andu mareciritie ugutuika mundu munene muno ri. Magakora ti uria meciritie. Magakora maundu ni mahitanire. Mwathani arogocwo. Ugakora maundu ni mekire atia ni mahitanire. Eke tuthome buku ya Ngai thiini wa Atiriri bururi kana Judges 16 aria 19. Turore mundu ungi nake. Mundu ungi nake haha ri. Ugwitwo Samson. Mundu urari munene. Keturutie haria 14 irauga atiriri. Dalila agikihenereria Samson. O nginya Samson agikoma. Akoma ri akinyita ikundo icio mugwanja cia njuiri ciake. Agicikundikania na bini. Agicoka akiuga na mugamba munene atiri, Samson, Afilisti ni maroka. Samson agigiukira akiohorania njuiri ciake kuma uria ciakundikanitio na bini. Koguo Dalila akimwira atiri, ungihota kunjira atia ati ni unyendete. Wow. O riria utonanagia uguo. He mundu urahenererio riu handu tha ici. Ndungihota kunyonia ati ni unyendete. Aiko ndugwitikira maundu maya. Na ni destiny yaku irenda guthie. Tondu mundu ucio ari ona assignment. Tondu mundu wina wendo wa ma angikorwo mutihikanitie ni abataire gugweterera nginya muhikanie. Nigetha mwathi hane muri mukionane mutuike kindu kimwe. Niki kiratuma mutuike kindu kimwe mutanyitithanitio. Wacoka mugatigana. Destiny yaku igathie ugu. Mwathani arogocwo. Maita matatu unyonetie ati ndi kirimu. Uha ni Dalila orera Samson. Ate maita matatu Samson ni uhenetie. Unyonetie ta ndi kirimu. Tondu retikira maundu maria nie ndirenda. Ha he mundu urahenio.
nigetha njata yake ithio nayo na ndũĩ ũranjĩra nĩkĩ gĩgwĩkagĩra hinya ũũ. Ha nĩ mũndũ ũrakũria atĩrĩrĩ, my dear, ndingĩgwĩtia pin number yaku na ndũheaga ya bengi. He mũndũ ũrahenio handũ he mũndũ ũrahĩngĩcwo handũ ũheane pin number ya bengi. He mũndũ ũrahĩngĩcwo handũ ũheane title yaku ya mũgũnda. O nginya mũthia-inĩ akĩmwĩra ũhoro wothe, amwĩrire atĩrĩ, njuĩrĩ ciakwa itirĩ cienjwo na nĩ ndamũrĩirwo Ngai ta mũnaciri kuma o ndaciarwo. Njuĩrĩ ciakwa ingĩenjwo no thirwo nĩ hinya na no ngorwo itarĩ na hinya o ta andũ arĩa angĩ. Oh my God. Tarora mũndũ waheana thiri kuma harĩa anyitirwo erwo komera haha kĩero-inĩ. Thyroid. Thyroid. Ĩro ũcio ũngĩ andũ mahenagĩrio thyroid. Thyroid nĩ handũ we mũndũ angĩkomera nĩ agũkĩigua gatoro kega tondũ ũragĩkomera nyama njororo nĩ ũkũigua gatoro kega hau thyroid. Hĩndĩ ĩyo ũgũkorwo ũkĩhambatwo nderu na njuĩrĩ nawe ũheane thiri ciaku ciothe. Hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩona ũrĩa mũndũ ũcio agĩrĩte ũkamenyaga nĩ kũhenerio ũrahenererio. No gecũrania mũno kana haha hena Ngai kana hatirĩ. No kamba kwĩyũria after maũndũ maya rĩ gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Mũtũrĩre wakwa wa rũciũ gũkorwo hana atĩa? Mwathani arogocwo. Mũndũ ũyũ nĩ ũrona arĩ na dreadlocks 7. Arĩ na ikundo 7 cia njuĩrĩ. Samson. Ikundo 7 cia njuĩrĩ iria ohete. Thikũ ici mũciĩtaga dread. Arĩ na dread 7, reke tuge ũguo. Ikundo 7. Na ndarĩ enjwo nĩ nyina kuma rĩrĩa aciarirwo. Tondũ nyina nĩ arĩtwo nĩ Ngai atĩ mwana ũyũ nĩ nyamũrĩire, ndĩyamũrĩire nĩ wakwa. Na mũtumia ũcio nginya arĩ nda ũngĩthoma kĩrĩkanĩro. Ndarĩaga kĩndũ kĩrũrũ. Ndanyuaga nginya ndibei iria cianyuagwo nĩ andũ arĩa angĩ. Tondũ erĩtwo atĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkuĩte rĩ nĩ njamba nene ĩkarũĩrĩra rũrĩrĩ rwakwa. Koguo ndũkananyue kĩndũ gĩkananie, kĩndũ kĩrũrũ ndũkanyue, ndũkahũthĩre kĩndũ kĩrũrũ. Tondũ ũkuĩte mũthamaki thĩinĩ waku. Mwathani arogocwo. Ũcoke ũrore mũthamaki ũyũ ũrĩa akũrigĩrĩria. Mũndũ wagirĩtie nyina aenjoy mũtũrĩre ta atumia arĩa angĩ. Mũndũ watũmĩte nyina eime maũndũ mangĩ. Nĩ tondũ nĩ akuĩte mũndũ wĩna njata nene. Tondũ nĩ akuĩte mũndũ wĩna destiny nene. Mwathani arogocwo. Destiny yarĩ bright. Mũndũ arahota kũnyita rũthingo ũguo akarũmomora na guoko kũmweri. Mũndũ ũcio arĩ na hinya hana atĩa? Ngai ahithĩtie hinya mũnene thĩinĩ wa mũndũ ũyũ. Mwathani arogocwo. Kiugo Ngai kauga atĩrĩrĩ, nake Delila rĩ, tondũ Samson rĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩathumbũra Samson nĩ tondũ kĩgongona gĩako kĩa sex altar gĩtiamomoretwo. Na koguo ona arĩ na hinya wa Ngai, ona arĩ mũndũ mũnene, ona arĩ na destiny nene, he kĩndũ kĩramũpush gũthi kwĩhia. Hena roho ũramũpush. Hena roho arĩ thakame-inĩ yake ũtarareka akindĩrie. Tondũ ona gĩthoma kĩrĩkanĩro ũraigua nĩ araikũrũka Gaza gwetha mũhiki. Akauma Gaza agathiĩ kũu kũngĩ nĩguo maracemania na Delila. Tondũ hena power behind altar ya sex iraria against greatness yake. Mwathani arogocwo. No ũkorwo arĩ mũndũ mũnene na no ũkorwo arĩ mũndũ ũrĩ talented nginya biacara-inĩ. Atĩ ũngĩhutia biacara ũguo nĩ theremaga. No ũgũithio mũthenya ũmwe tu nĩ kĩgongona gĩkĩ ũngĩaga kũndiru nakĩo. Mwathani arogocwo. No ũkorwo arĩ na mũndũ wĩna ũtungata mũnene mũno. Ona ũigagĩrĩra andũ moko makagwa nĩ hinya ũrĩa wĩnaguo. No angĩkorwo ndũndirĩte na kĩgongona gĩkĩ angĩkorwo kĩrĩ kwanyu gĩgakũmomora mũthenya ũmwe tu. Mwathani arogocwo. Ũreraga caitani arĩ thĩinĩ wa andũ toka. Wathiĩ kwĩra kũderiva andũ ũkamera toka ngoma akarigwo nĩ kĩĩ we ũrauga. Na ndũrĩ kĩndũ. Already destiny yaku nĩ thire. Already njata yaku nĩ divertirwo. Already hinya ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waku nĩ ũrathire Hawaii kũrĩa ũraraire. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Ni andũ aingĩ mũno makoretwo na destiny nene na ministry nene mathireire kĩgongona-inĩ gĩa sex altar. Ota kuona mũndũ ambĩrĩirie nginya kanitha mũnene mũno na Ngai akamũhe acirika aingĩ mũno. No tondũ ndarĩ acugurĩkĩra kĩgongona gĩkĩ akambia gũkomana tũirĩ tũrĩa twĩ kĩgongona-inĩ. Nginya ũngĩona nĩ piano ahũraga kanitha-inĩ nĩwe ũtongoragia kĩgoco. No ũgakora tũirĩ tuothe twa yuthi gũtirĩ gatarĩ na mwana wake.
na mundu ucio na Ngai thiini wake na hinya wa Ngai thiini wake no muthenya mwa mithenya agekora akihituka na tuyitu tuothe twa kanitha na akiagatigwa ari mukebe no kuga mwathani agocwo na kuinithia ndui mwathani ndatunya mundu kiheo. In fact akorwo hari undu Ngai atekaga Ngai ndangi gutunya kiheo kiria kuhete hinya wake niguo weheraga na anointing no kiheo no uguthi na mbere nakio na nikio rakora nginya music industry ni turainirwo ni aini ona ni ndimoini no ni turainirwo ni aini mukebe matari na kindu thiini wao tondu kigongona gia sex kiria kimumaga thutha gia konda ria cugurikira koguo noka industry ya music gutire mundu atagukoma nake kwanje tondu aini makoragwo na thina umwe tondu gutire mundu tarakuona bururi mugima okeina kila mtu ni arakwenda nawe angikorwo nduri urandiru na kigongona kiria gikumaga thutha gia sex urikoraga othe ni witikirite ura marakwira nayo destiny ria Ngai aragwikite jeterera cainaga iratumaga makwende ikehera ukambia kuina ore mukebe handu ha worship Ngai ukambia ku entertain andu wathani arogocu ugatuika people's entertainer andu ni marekwendaga muno riro ra entertain andu no thiini waku nduri kindu uri mukebe na kigoco kiu gitingikinyira Ngai tondu hinya wa Ngai ni weherire uri ekite thiini waku nigetha muthathangie naguo nigetha mugocage naguo mwathani arogocu kigongona giki ni kigongona kinyaririte destiny nyingi muno ugakora atiriri mundu ambiriirie wega no ararikiriria uru tondu Samson imagine mundu woragaga nginya muruthi mundu kuhota kuraga muruthi mundu ucio na hinya hana atia no ahingicirwo muthenya umwe tu akomera ha ciero-ini cia Delila tici ciakwa akomeire ciero cia Delila akiheana thiri ya hinya uria akoragwo naguo tori andu ingi makomeire ciero handu nginya thaa ici kuri na andu mari nyumba cia ageni nyumba cia agendi ino nyumba iyo ikometwo ni andu aigana ukiuma kuu ni ukoragwo kuite maroho maigana tondu na ndui nuraire kuo hwai na niki arekaga ku magongona mara mothe marutagirwo kuu nawe ukauma kuo namo ugatuika was kuri uria kuingirite ku mwathani arogocwo ndie kana ni ndiraguteithia we uri hau ati ni wega kumenyerera kigongona giki na ni wega kwimenyerera destiny yaku tondu ni nene. Samson ari na destiny nene muno yarwaga na Filisti arwagirira ciana cia Ngai thu ciao we niwe warugamitio hau ni Ngai nigetha arwagirire Israeli aria moka kuhurwo ni Afilisti othe amanyitaga oguo othe akamanina akamagwithiria nginya thingo akanyita muruthi akoraga mundu ucio guti undu atangiekire ari mundu munene muno mundu wari na destiny nene muno mundu ungiaturire na gakua gikuo kiega kia Ngai no imagine yakuire gikuo kia wana muno mundu tari mundu professor agikua gikuo kia urimu muno kuragirwo kwa muhiki ucio ni wana tara ucio ngi ucio ni wana professor mundu ina ma degree na PhD ugithie kuragirwo kwa muhiki na ti mutumia waku ucio ni wana munene muno mwathani arogocwo tondu Samson ahenirio ni Delila akihenerio tondu kigongona giki giakwa kina hinya muno gia sex na ndari arandiru nakio gikimutwaririria nginya gikuini na gikuo gia giconoko muno tondu thutha kurengwo njuiri Delila amuhenirie ati ukira riu we mukore ni Afilisti na njuiri ni irengirwo Afilisti magioka ri eciririe ngukira uria njukagira riria ringi mwathani arogo tondu ni ahenetio maita maiganona agicirio na riu ngukira uria njukagira riria ringi na hurane nao okiriria agikora aya ndiri kindu hinya ni uthire o to ria andu ingi omothe mokiraga makora matire kindu anointing ni yathire kiheo ni giathire njata ni yathire destiny ni yathire o kihenagio sweetheart my love my babe darling mwathani arogocwo na destiny ni thire undu uria wagiconoko muno ni atiriri Samson ri okira Afilisti mamunyitire makimutwara guthiaga ngano mundu oragaga miruthi arathie guthia ngano na coki akurwo maitho mwathani arogocwo agikurwo maitho koguo ni kuonania sex ni uragaga vision sex kills visions mundu rari na kioneki ya kurwira ruriri tha ici ndari na maitho ndangiona kindu ukambiria gukorwo ri muiritu andikitwo bengi ukarigiriria kibanda-ini gia kwendia matharu tondu wathire ukihenio ni manager agikoma nawe agicoka agikubuta ona aria mandikitwo secretaries mandikagwo makahenio ni andu ciao bosi yaku igakuhenia ugakoma nayo tinigetha uturie wira ucio arikia nawe agawikia nja akagira secretary ungi destiny nyingi ni cicenjanitio
nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa sex, tondũ rĩ wandiru nakĩo. Mwathani arogocwo. Na kiugo kĩngĩ gĩkauga atĩrĩrĩ, Samson agĩkũrwo maitho, ecirĩtie gũkĩra Aribasaike, Aribaburi. Okĩrire agĩkora ndarĩ kĩndũ, nĩ mũkebe. Hinya wake nĩ ũthire, hinya ũrĩa Ngai amũhete nĩ ũthire. Mwathani arogocwo. Agĩkora Ngai nĩ amwehereire, tondũ andũ aingĩ mehereirwo nĩ Ngai. Mũthenya ũrĩa wehirie, Ngai agĩkweherera, na no ũthiaga na mbere na kũhunjia. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ kĩheo wahetwo nĩ Ngai. No cokerera Ngai tondũ hinya wake nĩ wakwehereire, Ngai agĩkweherera. Samson ndahotire rĩngĩ kũrũa na Afilisti tondũ hinya ũrĩa watũmaga arũe nao already nĩ wathire through kĩgongona gĩkĩ gĩa sex. Wĩra waku no ũthiĩ through kĩgongona gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ sex ĩnyitaga destiny, ĩkarest destiny, ĩkarehe mũndũ ũrarĩ hero akarehwo up to zero, ĩkoraga cioneki. Sex ĩkoraga cioneki, sex altars yũragaga cioneki. Toguo Samson akũrirwo maitho, na agĩkorwo arĩ mũndũ ũteyũĩ rĩngĩ, tondũ kĩoneki kĩrĩa arĩ nakĩo nĩ gĩathira. Mũndũ ũroragaga mũrũthi athiĩ gũthĩa ngano, tondũ kĩoneki gĩake nĩ kĩoragwo. Na sex nĩ yũragaga mũndũ, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno moragĩtwo through sex, through relationship. Ũkoragwo nĩ mũndũ tondũ nĩ mwahĩtania. Rĩu mũndũ ũyũ imagine gĩkuũ kĩrĩa agĩkuire, gĩkuũ gĩa gĩconoko mũno, gĩkuũ gĩtarĩ kĩa Ngai, gĩkuũ gĩtarĩ kĩega, gĩkuũ atagĩrĩire gũkua mũndũ ũyũ arĩ na ngumo nene ũguo. Tondũ aiguaga andũ maomboresa, fulani alikufa. Na wathikĩrĩria karũgano kau kũrĩa aroragĩirwo rĩ, ti kũndũ aragĩrĩire gũkorwo akĩũragĩrwo. Tondũ relationship nĩ itũmĩte andũ aingĩ makue. Ta rĩu kũrĩ mũthuri ũngĩmenya nĩ ũmbĩte mũtumia wake, angĩgũcaria ũtukũ na mũthenya akũrage. Na andũ aingĩ nĩ moragĩtwo mũno maũndũ-inĩ maya. Na angĩ makombwo nĩ athuri ene makoragithia atumia ao through sex only. Kĩgongona gĩa sex nĩ very powerful ũngĩaga kũndiru nakĩo. Mwathani arogocwo. Kĩgongona gĩa sex kĩũragĩte vision nyingĩ mũno, kĩũragĩte family nyingĩ mũno, tondũ na kĩrĩkano nĩ kiugĩte ũndũ ũrĩa ũngĩtũma andũ erĩ mahikanĩtie matigane, it's only ũtharia. Na ũtharia rĩ wonekaga through sex. Nĩho mũndũ aiguaga ndũiganĩire nĩ ũkwenda gũthiĩ gwetha mũndũ ũngĩ wa nanja. Ũndũ ũcio nginya kĩrĩkano nĩ ugĩte nĩ mũbataire gũtigana. Koguo sex altars yũragaga destiny, sex altars yũragaga marriages, sex altars yũragaga visions, sex altars yũragaga destinies, yũragaga exajaga stars. Mũndũ ũrarĩ na njata ĩngĩcaina atuĩke MP wa gũkũ, ũkahĩngĩcwo nĩ mũndũ ũkahenio, ũgatuĩka mũndũ wa tũhũ. Mwathani arogocwo. Ũkambĩrĩria wega ũkarĩkĩrĩria ũru. Ũguo nĩguo wĩra wa sex. Na harĩ na roho ũrĩa ũhũthĩkaga through sex, ũrĩa shaitani amenyaga atĩ kwanyu kwĩna kĩgongona kĩu, na agathi na mbere nake na gũgĩũka gũgĩkĩra hinya. Thakame yaku ĩkaiguaga ũrenda ũguo, ĩgagũtwaragĩrĩria o kũu, tondũ hena power behind that. Hena hinya ũrĩ thakame-inĩ ũrakuonithia niĩ ndingĩrara ũmũthĩ itekĩte waganu. Ena hinya ũrĩ thĩinĩ wa mahĩndĩ ũrakuonia niĩ ũmũthĩ ndingĩkoma. Harĩ na hinya wĩhithĩte nda yaku ũraria ũmũthĩ ũtingĩhotekeka. Mwathani arogocwo. Kĩgongona kĩu gĩgagũtwarithĩrĩria nginya gĩkuũ-inĩ, tondũ wa mbere nĩ mũranwo na Ngai. Andũ meciragia atĩ tũgwĩka ũguo tũcoke tũhoe, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ona ũngĩhoya hoya Aribasaike na Aribaburi, gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Already destiny yaku nĩ thire. Na andũ angĩ mahĩngĩcaga andũ atĩ thani theru na theru itingĩhaka na gĩko. Macio nĩ maheni. Na macio nĩ maheni ma ngoma. Nago na aragũria kĩroho. Mahenagia ng'ondu iria cioka rũru-inĩ. Matoĩ ma. Tondũ andũ arĩa moĩ ma nĩ makũragwo kombo-inĩ. As long as nĩ wathiĩ rĩhia-inĩ rĩu, woranwo na Ngai, destiny yaku yathiĩ, njata yaku ya ndaibatwo, waga gũtuĩka kĩrĩa Ngai endaga ũtuĩke. Tondũ mũndũ ũyũ Samson rĩ atuĩkire mũndũ wa tũhũ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa kwao. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Rubeni rĩ atuĩkire mũndũ wa tũhũ
mundu ware first born na kirekano gikauga wega thiini wa Genesis 49 ate Ruben ithe ariria kirumi Jakubu ni tondu woguo ekire tori andu aingi maracaba irumi ni tondu wa maundu maria mukoretwo mugika ni tondu wa kigongona giki ya sex orders tondu ngwirire ira wonana na mutumia warika na maituguo muthuri warika na baba guo ni kirumi we gwatagira ugatura uthiururukaga na ndurateithika ugatura ugicaya na nduramenya niki gitumaga ucaye no uracaya ni tondu wa maundu maria wekire tondu shaitani aturaga kuririkanagia undu ucio wekire wa kuaboti uturaga ukupanishaga all through your mutorei-ini waku wothe uturaga utwikite punished ni tondu wa abortion iria wekire accusation ituraga mbere yaku tuko na muthenya mwathani arogocwo tondu ringi ona wepushire uthie na mundu na tuarika riaku na nigiconoko andu makiigua ati ni wagia mwana wa muthuri warika na baba wanyu koguo kiona no wabotire na in fact muthuri ucio ikuhe mbeca no kiabote na ithu tuonaga kairitu kega kahoreri na kumbe kairitu gaka ri kigongona gia kwao ri ni gia gathukirie njata ni yathire ni iritu aingi maracaba umuthi moetwo ni athuri arika na maithe makahuthirwo angi makagwatio mirimo miuru au komborera nyumba agacoka orfasada ni akarakario niwe au kawika matharau agakuruta nyumba yo na matharau moru muno ugacoka zero to destiny yaku ni yathire uri mukebe nduri kindu nduri muiritu ringi wi mukebe nduri mwanake ringi wi kindu hatari destiny yaku ni yacenjanirio mwathani arogocwo na hindi no Rubeni eka maundu maya mothe na ithe aria maundu moru iguru riake ni kurakara aria kirumi ta muciari arekereria kirumi Rubeni aturire athinikaga muturire-ini wake wothe na agithie kundu Musa ari macemanagia na Musa na agituika wa kurumagirira Musa na andu aria mataranaga na Musa magathi na mbere na gutherema na kurathimwo no miaka mingi Musa arora Rubeni akona ndaracenjia tondu ena kirumi kiaragia against muturire wake na muthenya umwe niguo Musa arire Rubeni ati Rubeni we wi murathime kirumi kiria aririo ni ithe gigikanushwo ni Musa tondu ari muthinjiri Ngai mwathani arogocwo ndenda gukwira atiriri undu uria wothe wikite ukumaga thutha hena kihonia kwa Ngai ni kuri na kihonia ona ungikorwo ni undu tocio wekire kana ukiaboti na nuonaga maundu macio matura makumaga thutha kana kigongona kiu gia sex ya gutura uhenagio uhuthagirwo no gateo kigongona kiu gia sex ya gutuma wiyendie uthi na ndwari kana aciari aku ni kuri no honio thiini wa Ngai ni tondu Rubeni ni agarorerirwo kirumi giki arumitwo ni ithe ni ndungata ya Ngai yetagwo Musa akiaria kirathimo iguru ria Rubeni na akimwira Rubeni we ni ugutherema mwathani arogocwo tondu ungithoma kirikano ithe aritie kirumi kiuru muno iguru ria Rubeni ati agutura agagaga ta mai koguo gutura wagagaga gutiri handu kaiganira gutiri hindi ugatherema gutiri handu kagacira gutiri handu ugathio kindirie uguo niguo ithe amwirite ni kurakara ni tondu ni akomire na mutumia wake wetagwo Biliha mwathani arogocwo nake Musa agikanusha kirumi kiu kiaritio ni ithe Jakubu akirathima Rubeni ndenda ngwire ati kwa Ngai ni kuri ni kirathimo angikorwo ni uguthie haria hagirire nigetha ndiru na kigongona kiu gikumaga thutha kiu gitumaga usafe family yanyu isafe airetu matuike akuhenio na kuhengeshwo airetu matuike agukorwo umaraya-ini na anake marriages ika break kigongona kiu no kiunangwo ni muthinjiri Ngai mwathani arogocwo ni tondu kwa Ngai ni kuri na hinya kwa Ngai ni kuri na uhoti gutira makania usafite miaka igana gutira makania kigongona kiu gikuhinyiririe ihinda rigana atia tondu Rubeni ni asafire ari first born na riri wa first born ukieherio gitio gia first born gikieherio akiremwo ni kuhura na bara ya first born amihotane ni tondu first born makoragwo na bara mageragira nginya nikio koraga ni maranyararwo ni aria methutha wao tondu aingi nao matietaukagwo toguo Rubeni atetaukirwo tondu igwiciria ni muhiki ungi agite na kuu ndigwiciria ni agite muiretu angithia mwire maundu macio athire kwira Biliha no ni tondu wa kigongona giki gitandiritwo nakio thiini wa family ya muhiriga wa Ibrahimu nikio giathumburire Rubeni nginya to an extent ya guthi kuhamba uriri uria ithe ahambaga to an extent iria we othiaga ya kuigwo ni mutumia warika na maitugu
ukonaga njaga yake kuigwo ni muthuri wari kana babaguo no keraga andu aria angi wina mbĩ ni uragurirwo flat handu flat iyo ikarigia na maithori mwathani arogocwo tondu ena kirumi tondu mundu ucio onaga njaga yake ni babaguo na kirikano ni gitukanĩtie kuona njaga cia maithe maitu nginya aria mukomaga na pastors anyu na bishop na reverends ucio ni muciari waku wa kiroho na in fact we gwateire kirumi no uthire he muthenjeri ungia kuohore tondu ucio mwakomire nake ndange kuohora already ni wonire njaga yake na nginya onake igai riria agaithĩirio ni Ngai no rieherete agutigwo na taito ya baba tondu ena ng'ondu nyingi arakĩrĩithia nĩma ni ahetwo ni Ngai no Ngai kiria ekete thiini wake ni kieherire otigacokire magomano-inĩ ma njĩra aherere Ngai nigetha Ngai amucokerie kiria ekĩrĩte thiini wake mwathani arogocwo uguo ni wega ucarie muciari ungi wa kiroho ungi kuhoera tondu ni andu aingi muno nie ni nyonete maundu maya marahanika kanitha-ini ni andu aingi muno mahenetio ni ariithi aria mundu etaga dad kanitha-ini na mam kanitha-ini Ngai arotuiguira tha Ngai aroturirikana tondu ni ugutuma andu aya masafe na makaga gukinya muoyo-ini tondu mundu uyu ena kirumi ndangikinya muoyo-ini njira yake ni iherero no kite kuri we nigetha umurithie Ngai aroteithia ndungata ciake nigetha metaũkwo na mamenye uria mareka mwathani arogocwo mwathani agocwo Bwana asifiwe uguo ni wega wimenyerere muno kuria ugeraga maundu maria wikaga na ni wega ucunguca ni kigongona kiriku kiaragia kukwanyu tondu igongona ni nyingi ni umuthe ndariria about sex altars no magongona ni maingi maragia kuri nginya kigongona kia poverty gutiri mundu unginyita mbeca kwanyu na gutiri mundu ungitherema kigongona gituragia andu na thina muingi muno mwathani arogocwo muthenya umuthe tugukinyia hau na muthenya ucio ungi Ngai ni agutuhe hinda nigetha tuthi na mbere na kwaria uhoro wa sex altars ni tondu hena andu aingi muno destiny ciao cianathũkio ni kigongona giki na Ngai witu ni aguthi na mbere na kumwika wega ngwenda nguhoere nigetha roho wa Ngai aguteithie kwimenya na gwitaũkwo na nigetha mundu ucio ukuhenagio umenye ni destiny yaku ara divert na umenye ni njata yaku irarutwo hariwe igathie na mundu ungi Ngai amurathime reke tuhoe Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho na twagutia ni tondu wa mwiroreri muthamaki ni thengio ithe witu ni tondu wa maundu maria akoretwo akigera thuru magongona mangi atarataũkwo Jehova Ngai na ru muthenya umuthi ni wareka tumenye ati ni kuri na kigongona kiohaga destiny citu ni kuri na kigongona kidaivataga miturire ya andu ni kuri na kigongona kigiragia andu matuike uria Ngai wendete matuike ni tondu wa kuohwo ni kigongona kia umaramari na umaraya Jehova Ngai ru muthamaki ni ndaria tha ciaku iguru ria andu aya mwathani ndahoya maiguire tha no maririkane no mohore cioho cia mithemba yothe iria cimohete na nigetha mahote guikara tawe na nigetha Jehova Ngai mahinda-ini ma marigiririo wigire na kanitha utari na kameni kana ka ugu andu aya ni ndahoya thamiri ciao cikorwo cire muoyo angikorwo managerera maundu ta macio ngwaragia iguru ria mo Jehova na nigetha umateithie kuhera Ngai na umateithie kumbura mehia macio na nigetha Ngai umohore na nigetha destiny ciao cithere na nigetha Ngai ithe witu kirathimo kia iguru riao toria Rubeni mwathani atwikirwo wa kurathimwo na kirumi kiria ariithio ni ithe gituika gia guthenga through ndungata yaku Musa Ngai ndarie ndungata iria andu aya mangithie gucaria nigetha imaririe kirathimo Jehova kirathimo kingera twika igai riao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndakimania na moko-ini maku Jehova ndamakaba na thakame ya Jesu Kristo rumagario na ihundukiro riao ona ihinda riri ria covid mwathani ndahoya tuirigire na tugitire ureke tuture muoyo Jehova uturekere mehia na mahitia maitu ni tondu ri Ngai wa tha nyingi ni ndagucekeria ngatho na ndagute ndakwenyihirie tondu ri Ngai mwega ndamania na moko-ini maku o wega-ini waku Ngai na wa murugo Jesu Kristo ari mwathani witu ni ndahoya ona ndacokia ngatho amen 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 shalom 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 God bless you tuonane muthenya ungi Ngai akurathime muno.